kaniro gyaku na igoro oguo tondu no ni ongo ino ni ongo ya mundu wao wa Ngai woya kirikaniro oguo ri Saitani ambagiriria kuria ni mutwe ambagiriria gwika atia kuhingura oguo akambiriria kuringika akambiriria gwika atia wambiriria guthoma agakua ciiga agakua ki kue kirikaniro akambagia kuria ni mutwe tondu ni amenya wagira mbara ya kumuhura na kumuruturura wahingura ni turathoma handu agatuika unconscious wambiriria guthoma ri agakua ki ciiga akimenya ni wathie haya waria kuherera Ngai wahera ri mugagicokanwo na Ngai wao mugacokanwo na Ngai wao mugacokanwo na Ngai wao waku koguo the first letter is you accept your sinner wa accept you confess na mehia mutigacoke kumbura mbere ya andu umbure mehia mbere yao ya Ngai ria thani riothe wanahitia tokwanja riria ria wendo tutire after confessing ask for forgiveness ucoke nyona gandu mubira marikia kura mubira ari makinyitana ki moko iyo itagwo reconciliation koguo kire gatumire Ngai arutane na ngerekano eno athomithagia horo wa forgiveness and repentance no ni tondu wa mwitio forgiveness is for the humble mundu wothe mwitii ndetikagira kuhera sema amen aigaraga kiugo gwikaga oguo ni tondu wona na Ngai ni endaga turemenyihagia take tatwana wahera toguo murowe uyu athinjirwo araikana kuo kuri iguru ni kuruhia mekaga atia marohagia na tondu Ngai ni atwendete muno ko ni uthikiriirie thimu ya umuthiri Yuma 1 John ugatha ndira unyandikire kaundu karia gukwandikire Yuma 1 John 1 John chapter 3 verse 1a 1 John chapter 3 verse 1a nekuga atiriri onei wendani uria ukinenehete uria ithe witu atwendete naguo ati tutuo ciana cia Ngai na niguo tutuikite wareheirwo mathani utura we mwana wao wakehia wehia tiga gutinda mutondo-ini mundu wa Ngai agwo ni gukirekaga atia akoimbura ki ugacoka gwitha oguo ukoiga atiri ni njangite okuraya ni gwirira ri ni gwitikia ndeto ciaku ni nguinuka ugathie kwi mundu witagwo father na no ithe witu riku na egutura riu ndirandikirwo kiugo father ritwa ria mbere letter F eminaga fatherly eminaga ki fatherly tariu muthe ngithie kwi Mr. Gitahi tondu ndina kihoto gia kumwita baba kurigana na uria ndamukorire ndimwira challenges iria ndinacio na ndanamwira akoragwo very fatherly undu cia kwendaga ri ukwendaga ri agatigira neka atia ni akuhingiria tagwa maru-ini ma Ngai wirire no here uthio witha uguo ne kana ndegugwitikira ni mehia mariko matarekanagirwo ni hari haya ritwa riu ringi A ni available letter A available ati Ngai ni onekaga hindi ya wathie kuri we no gwika atia na ni aguthikagiriria undu uria ungenagia wa Ngai thimu yake ndikoragwo engaged ndie ndona na thimu ya Ngai yugite line busy ati number busy ahoragirwo ni andu othe agithikagire no ne hapa korwa kaniro mereire mathani mao make ewe ngi ni kindu gitagwo training thoguo ne go train no mako train ciana ati thomithia mana njira iria yo na ndari hindi akoima yoneka atia riu Ngai maundu maria atuthomithiia namo ri ni maundu maciogeragira it is God's class hei ndongiheo wanange na ndarenda tuike wa gwika atia wa kwanangika ai turi o hamwe halo njoera guo kwakorwo ni uranjigua aga train agacoka agakwira nie ndi wa gutio you must honor me tituri kwina mathina oguo werirwo mbia na kuirathio cia campaign ugatengera ukagira ithio ra witu twe nake iguru twamwite indo ciothe gwake kwi fedha na dhahabu iwe ngiri hindi ria uritwo ni hinya ri baba cio aku witu
iguru wathie kuri weri akuhimbagiria riria ithe wa muonire riria ithe wa muonire agitenyera kimumunya muno kimuhimbiria no ari kuhimbiria tondu ndetaga mundu geka atia akora iwe ngiri ugatuika mundu responsible ugatiga kurura na kou kuriaga mahuti maria mariagwo niki thamiri yaku torokere tumaga andu mehie. It is because their conscience is dead. Hindi yothe ugaikara utegũcirithio nĩ thamiri yaku ndũrĩ makaga ũrĩa ũreka atia ũreka no ndũrĩkinyaga handũ ũkoiga ai no ndũ ndĩreka ũtinga ti Ngai ũgatigana nake ũgagĩthiĩ gwĩ thoguo nake agagũcokia rĩngĩ ũgatuĩka mwana wao wa Ngai. Child kanarĩ the word child ũkĩra kiugo child nĩ kĩandĩke hau. Let us see ithuĩ tũrĩ atoria tũtiĩ kũhatwo nĩ takĩ. You are going to conquer wĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani tondũ nĩ akũhumbĩrĩte wega na mathagu agagũtraini agakũririkania maathani macio. Nĩ ngenagio nĩ kanitha witũ tondũ ũcokagia andũ kĩrathi kĩu gĩtigacoka kũrakaria andũ ũcokagio nĩgetha ũririka ũcoke kũrĩ ithe kĩ witũ ũgatota gũtoria no akamenyaga njemo cia Saitani ukamwira eno bara nĩ ndĩrarũga. Sema amen. Haya hau hangĩ ũgatuĩka mũndũ honest mũndũ waragia ma mũndũ honest na ndũratuĩka mbere mũndũ honest mbere ya andũ nĩ mbere yao atĩ kana nĩ gũthiĩ atĩa niĩ ndingĩkũrania wĩtĩkio wakwa ũhonokio wakwa ndingĩkũrania na indo ciaku cia gũkũ thĩ. You become honest. Ĩwe ngĩrĩ ũgatuĩka influential. Nĩndakenio mũno nĩ baba wa Wango. Nĩtũkenaga mũno rĩrĩa andũ macoka kani tarĩu he mũndũ wamwarĩirie akĩmwĩra kaũndũ twathiĩ igũrũ rĩ nĩ ũkorio andũ arĩa warutire na kũu matokaga kanitha magĩtĩkĩra gũka nyũmba yao ya Ngai. So the letter I stands for influence. Ĩwe ngĩrĩ ero nĩ rĩba twarumĩirwo mũgũnda wa Edeni tũkĩrwo tũrĩrĩaga thigino ya hĩndĩ yothe ũkarĩa kĩndũ gĩtarĩ thigino yaku rĩ ũmenyage Ngai ndakenete. Tũkĩrwo mũndũ arĩrĩaga thigino yake andũ marani kũruta we no ti ũtindaga bara-inĩ ũikarĩire makindũri ciakinya ranji ũgathiĩ gwĩtia mamu wanyu irio na ndũrĩ wĩra ũkũrute. Njĩraga ciana atĩrĩ ngĩcithomithia ũgĩthiĩ gwĩtia thani hwaĩ-inĩ ndũkanjĩre uma thukuru no nĩ wĩra ũngĩ ũrĩkũ ũteithĩtie mũciari ũrĩkũ ũcio. Angĩkorwo ndũrĩ ũreka, if you do not want to work you should not eat. Ndũgathiĩ gwĩtia irio akorwo ndũrenda kũruta wĩra. Ĩwe ngĩrĩ ũgũtuĩka mũndũ wa gwĩkũria mũndũ developer. Covid ĩrahire maũndũ mega mũno mawĩra matararutagwo nĩ andũ marambĩrĩria kũruta marona kĩ mbia. Ithuĩ twĩ ciana cia Ngai na nĩkĩo twaheirwo maathani nĩ gũthurwo tũkĩrutwo bũrũri-inĩ wa ũkombo tume kwĩ maũndũ macio mothe moru tũcokerere Ngai atuĩke ithe witũ na ithuĩ tũciũke ciana ciake tũrĩage na tũkanyua nyũmba-inĩ ya mũthamaki. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ndacokia ngatho tondũ wa mũhunjia witũ tũragũkũngũĩra nĩ tondũ wa kĩhunjio kĩu watũhe ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Rwĩmbo rwitũ Child wa Church School. Rĩtwa nĩ Hana wa Njaũ na Jesũ nĩ Mwathani. Wa mbere nĩ kũnyiha ngũnyiha mũno ngĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa ciana. Ngai wa muoyo aramũrathima nako kanya gaka tũkũhe our patron nĩgetha tũtirihĩre hau hangĩ tondũ mathaa maitũ no mathiu.